Dai bururi witu. Dai. Dai kirenyaga. Dai. Niwega muno guku ni county 48 ya diaspora. Nene sub county ya Stockholm, Sweden. Nie de ha ne gethukwa muirani. Ngimuririkanio ringi ati turamwariria ruthiomi rwagema. Na ruthiomi ru rwaragio ni andu ara maimete kuma kuria Narok. Tukagera kuria Kajiado. Tugokira Nakuru. Tugokira Laikipia. Ya tukati tukahakana na kore ya nadhaburu na adwa isioro kuni kovrodi ito waga mwakinyete. Leguwa mwode kwena kehamuno vrodi wa Kenya, niodo kwena mutinoro na kile munene muno wa siyana siya shukuru, siyana iraro kete kiroko, na idhiete shukuru kudhoma, kuraso kakura agia na stampede, na kuratu yukashi ya na almost 20 ni iraru sile meo yayo. Bere turaba gucakaya na aciari na taithu turi aciari twi kaunti guku 48 tura tutwaraga ciana citu macukuru turekira iratu-ini cia aciari acio uria mundu ungihurirwo thimu ona with that confusion, that panic tondu nginya ona ndagika ino tutire turerwo gitumi kiria kiratumire stampede iyo igie riu kiu nikio kiha kiria kina muno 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 thiini wa bururi witu wa Kenya. Na turenda kunyitanira na aciari na tumanirie na andu aitu andu a wendi mwega nigetha andu aria othe maafektitwo ni ikuo icio cia ciana icio nigetha mwene Nyaga amahe thayu na mwene Nyaga ona athii na mbere guteithiriria aria mendaga kunyitirira na aria maracakaya tondu uguo niguo undu uria wa bata munene muno. Riu ningi umuthi kuri kihapenite uguo ni tuiguire ati uria wari second president wa bururi wa Kenya muthuri wetagwo Daniel Toroitich arap Moi noni hakwa ngumwita dictator Moi na tondu mau ni maoni makwa thiini wa leader wothe gutiri mundu utangimuona uria angienda kumuona tondu nie Moi no ndimuringithanirie na andu ta Mobutu Sese Seko no ndimuririkanie na andu metagwa Nicolae Ceausescu uria wa Romania. Iyo niyo memory iria ndinayo a Jean Bedel Bokassa wa kuria Central African Republic andu ta Idi Amin andu aria mokire magicoka makihinyiriria andu ao nii hau iyo niyo mbica iria ingiriva Moi tondu Moi niwe watumire nginya tani mwenyewe ngoro ndiguku bururi-ini wa heho niwe watumire ngoro ndiguku guku ndiukite by choice Moi niwe wandehire guku niundu wa wathani muru na wathani wa kuhinyiriria andu na niguo turona atiriri nginya githomo gigithuka Kenya ri giathuka hindi ya Moi tondu riri athomithia arimu aria mari anene muno ma university ri andu ta professor Ngugi wa Thiong'o hindi iyo niguo andu mathii ma exile andu ta Dr. Willy Mutunga uyu former CJ andu ta professor Mukaru wa Ng'ang'a niguo andu othe nginya ona nimona Mukaru marakua mari andu very young andu ta Anyang' Nyong'o hindi iria ari we mwenyewe ona andu ta Orengo hindi iria mari o enyewe mataratuika tukunia riu andu acio ni matongorithia tu ta professor Isaiah Ngotho wa Kariuki mundu ta Awiti professor Awiti Dr. Mukangi na tungimane imwe aingi muno matumire nginya Kamonye Manji wa kuria gwitu gatundu andu mohirwo aingi muno ni undu wa kurwirira na nikio ndira umuthi nie no celebrate ri andu amwa Kenya na ndimwire andu amwa Kenya ni mwarutire wira mwega muno tondu nii umuthi ndingimoni Moi ndingicelebrate Moi uria andu maigaga ni maracelebrate nii ni kumuoni ndiramuoni atiriri intellectuals aitu ri matwarirwo into exile intellectuals aitu ri mahinyiriirio gukigia na miseducation tondu uguo niguo wathani wahanire wa mundu ugwitwo Daniel Arap Moi mavengi ma agikuyu kwanja makihingwo andu ta Ngumba ringi ni mwiragwo propaganda ngakikiruru habari ciekirwo atia icio nicio ciari target kiama kiagema gikininwo na nikio mitugo itu ya ugikuyu na ni ndiracokeria muthuri ti Moi wa Kibaki ngatho ri tondu riu umuthi ri tucokete kwaria maundu maitu ma ugikuyu tugacoka kumenya tukemenya tondu Moi ahurite maundu mau mothe akamanina tondu phobia yake yari ati gikuyu ni mekumweheria riu ri itanarikie nigetha nengere wa buru wa munge ri ni ngwenda kumuririkania andu aitu atiriri ati ino BBI turareherwo ri reke ndimwire mundu uria wari architect wa tribal crashes
etagwo Daniel Toroitich arap Moi. Exactly. Moi hede re tekelire na nego pushwo re forces re. Na niko de ando ito Kenya mutika hoa hoe. Nio mato mire Moi ya seji section 2A. Na nigetha Kenya tuike multipartism. No Moi ya nigetha tuike prophet of doom re, whom he was. Na niko de amwira atiriri agira corona hitira macemanie na okuria mari agira macemanie na idamin mariana gere na okuria mathire tondu kou ni kuo nie ndio ni ku no kou ni kuo kirathi giake kiri hede section iyo yeheririo ri moine igiri atiriri ati multipartism ri ikurehe ukavira nigetha atuike ni prophet wa mari kuria moro ri ore guruo ni ri andu makiuragwo jaguti ciake ta nitimama ri ma kore no supukiari etegetueka ne catchment area gikuyoge kingatwa ndwage ma Kenya rirwo kore burnt forest gikuyoge kingatwo oguo ri ithuiri turi rure rwage mari tutiriganeirwo ni oguo na ithu tutingiuka te kurigiceria te ka twanje kugathiriria mundu ati tondu ni akua twanje kuhema maithori ma kingangi ithu tukwari uri akuri nema theini wa rurire rwake ri kwi maundu megekeire kuriyo tondu tuonaga colleges nyingi muno ciakitwo kura kwa bururi wa Kalenjini ni mane ya promotiri andu a Kalenjini ni mane ya maheire mawira na niguo ndikioragia atiriri ithuo tukirutete ba president meriri na ari koro cio gwa akire andu ao ri niguo gwito tukorogo twikitwo riu na wa buru wa mungiri ngitutwarithie hau hangi eh thengio muno githuku wa muirani thai ruriri thai kirinyaga hai Nie gucokia ciuria tondu andu ni manyoteire uhoro muno mucii andu ni manyoteire uhoro muno na ni njuritio ciuria nyingi muno ni uguari uhoro wa Moi di kuongerera tondu ona ni ri ndiguko ni undu wa Moi nima Moi ucio ri uhoro wa release political prisoners ri nituonire atumia kuria nginya Uhuru Park nyina wa Karimi Nduthu Nina wako igi mari kore Uhuru Park marutagire rumba kenuthia mari kore marutagire thigari itumitwo ni Moi ihore nginya atumia ona nginya wa ngari mathai ari umwe wacio makoragwo hau koguo ni Moi marutete nguo marutagira thigari nguo ni ina society ri mutumia gukurutira nguo uguo that is the highest protest Protest ya mutumia gikurutira nguo na ni ri ni ndirauga atiri ni ahuruke ni nguo itutikomuruma ai no nyinge nda tutwarire wega na uhuru atigetie hau na tu uhuru ri ni hwari riu ni ri nyine nyandikire point haha jiritwo ni andu horo wa video no turarutire ni kuri na protest yumirite dikomuhitha andu ingine marori atiriri jugaga ati uhuru ni shaitani Atikana juga wathani wa shaitani ni riri ni andu matari mamenya Uhuru mwenyewe ri is a representative of the devil ugo niko kwenda ku declare shaitani ti goka Kenya shaitani okire Kenya na riria eta gwati amugo akifirori atuirire ni gugoka reri ri ni gugoka nyokane ne goka ri hau ni ho shaitani igirire gwito shaitani ri amuthungu akinyire gwito ucio niwe shaitani uria tuga aigire gwito na shaitani ucio igira gwito ri ni turamenya uri agwekire we were colonized okiri yake ya migoda itu iria menene ake displace gikuyu agitwira tutiga corona kanitheno itu agitwira akirehe ngai wake akire agiturehera maundu make meru na agitwira tutiga corona tutiga soke kuhura drama cito na tutiga soke kuoya ngai witu wa gikuyu ruwe ndirenda kugania atiriri you see colonialism Nio yare hire u shaitani ucio twina guo. Toro na mau mau ithue twita ciana cia mau. Mau mau yarua against colonialism. Ni twacindire haro iyo no nyingi aria mokire kuoya. Ni tukunia na ngati. Tugicokio wathani oro ucio wa ngati wa colonialism. Na nikio muthi uyu nginya turi ongo ukomboine wa colonialism. Na wathani ucio niguo njuga ni wathani wa shaitani. Ukiona wathani tari gugurona ati tari ni urona tari twina deception ya ati munene witu ni mundu utatweraga uhoro mukinyaniru ni mundu tatuheaga uhoro wa ama ni mundu maundu mariugite ndaga cenjia ni maundu ma maheni
ni urona ati ucio ni shaitani todo shaitani ne ho gutwika shaitani is a deceptive person shaitani ti mudu kaga kuirandu ati ni gumurera bibiai kana ni gumurera ki igatukane kindu kiga shaitani ni mudu kaga na jire ya maheni ratu yira yathiri migundere ari miega ikalire na thungu tukonia na gati niyo maheire migundere miega ugu ni tuwe kare ne gororete gona ginyagi kone kiriagi kone ginya system ya operation egedina bere agikone tokonia bado system ya operation ya gukorwate idwe on after 50 years of independence we are still slaves of the colonial mentality at kurio tokonia ginyo muthi uyo ona kema gitokia mari kirio na tokonia twathi kurio guthe turathiri kurio na tokonia andu medagi andu aruriri rwao Nari ule kwekete ni atiriri. Miedrela kumwira uu wadua Kenya. Kwa kata long story short. Furuli wito yuzi ina unemployment. Tuthuli tokoro ni toto heago uira. Na tuthuli toto tokoro tura heo uira li. Ona tuko tuwenye adiruda joragi atiriri. Mudo wa miaka ite uradhi na interi. Da gira uhuru atiriri. Uhuru tu yako heira hai. Negera murko menuera toluena miaka 45. Kana negera mundu ngiwira itu ni thirathi miaka ite naite why are you giving me this job ona tuthuri tu turega kurega wira ucio maraheo ni uhuru niki if they are wise they should be rejecting those jobs that are being given by uhuru I koni joy ni turona joy uri ni nete yuthi joy hiyo matiro aga nayo joy hiyo ndiri ya ninuo joy hiyo no iroraga na kitu iuragete igathukie micii itu ya gikuyu igathukie micii itu ginya ya andu anini andu mareaka agikoni corruption ni turona ni weyo iraruo nayo selectively no amenya ate mundu uri utago support uri akinyata arauga ucio ni mundu uri ukuru ucio ni ukuhuru na corruption tukarora ati tukona ginya gikoni monopoly teno ya milk industry kinyata agurite cooperative icio ciothe niguo Brookside Coronoyo magacoka makaguithia bei niguo we mkulima dukone besa iria riendagi igana ria ite kana igana ria 20 na we mwenye mkulima palita na we mkulima already ya 17 kana 20 shillings palita no radhi hadhara when are you going to make money ugo niguo ndiroria haya agikorwo ni resources ici to cia maguta ciake Shema udu maria mothe maro nekagwito. Yani Kenya iriaguo ni politicians zaito, both locally and international. Tariwo mothe Kenya atana irari ni madhire Amerika. Tutuye neke madhire kwede. Turero madhire breakfast hii. Ate madhire korea breakfast na Trump hui. Niguo turero. Nonge, tutuye neke madhite kwede ya Kenya. Kwa mitingire Kenya ri, ni adhugu mamare. Ni adhugu. Deke guwe redreda kumuririka ni odugi adhuwa Kenya. Malcolm X, mugaroraga history. Malcolm X atwiriri atiriri. Ati ugyo na higo ciothe muthungu. Uroga ati munene wanyu ni mwega. Mamuhura hurage na thutho. You know backpatting. Mukamenya ucio ni kau ni gakunia. No nyingi ugiona muthungu akiuga munene wanyu ti mwega. Nake munene ucio wanyu mukorago mumwendete muno. Tase Gaddafi. Watu ikine timwega, nani kukura Gaddafi uriye kete kwao, ni maudu maemagi gania. Mugiona ikone Saddam Hussein, besa siya Saddam Hussein Iraq, share 4 times stronger than the US dollar. Ona maudu masiyo, mutimenyaga, ni kudre da kugatiriri umudhi uyo. Nye gure kiriri ya tuki ate, wadha ni wito ni wadha ni wa shaita, ni toru nye diure nye mugiweta. Wadha ni wa shaita ni neguo hiana. Wathani wa shaitani ukoragwo ukoretwa ati ginya riu tariu twina miaka 50 kuma tuheo independent we are still backwards we are worse off than we were in the 70s we are worse off than we were in the 80s ati wathani witu ukoretwo ni wagu tucoke na thutha wathani witu ukoretwo ni wa shaitani ni wagu tucoke na thutha na gutiri kindu kiga turerimira riu ri ngoririkanie mutheri tugithi kuvutira uhuru muigi wa Kenyatta ri Duamenyarije gutiri andu matigire ngari ciao matatu ciao mathire gukiria tucucu tutathiaga mathi makavutire uhuru uhuru umuthi uyu agaruruka andu acio othe oya kiria giothe twamuneire magerathi arahe andu angi
Riu muthi arahura Moses Kuria. Moses Kuria ore wahuragwo. Ni ure twarumwo ni njaruo. Ngiluo yo asina rori cia gikuyu. Ngiluo yo asina rori cia gikuyu cia makara. Njaruo cia hura rori cia gikuyu. Ni undu wa maundu macio na riu muthi uyu Kenyatta atwarite wathani wake wothe kuri andu aria. Nie ngurikiria au njuge atiriri. Wathani uyu ni ndigoti ndagiuga ringi ati ni wathani wa mwega. Nie ndirenda ona inyue ri munjire wathani uyu kana ni wathani wa Ngai wa mwene nyaga kana ni wathani wa Shaitani. Nikio njugaga. Ndiugaga Kenyatta ni Shaitani no nyingi nake ri. He facilitates for the devil. He facilitates for the Queen of England. He facilitates for Donald Trump. Nikahora ora kwa nathutha akaheo to awadi ati he is the best president in this. Tukari kwa terere. Awadi aheo ni the best in anything re. Araheo awadi jaga na ke. Nini njiga kwa yaga awadi shu aheo. Nuko gwori. Kirolo manya abo. Kirolo manya abo. Nitawa afuru wa munge. Ejaga. Ejaga.